Andũ atatũ arĩa nĩ aruti wĩra kambuni-inĩ ya Smartmatic International BV kuma bũrũri-inĩ wa Venezuela maranyitirwo hwaĩ marĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ makuĩte indo cia kũhũthĩka gĩthurano-inĩ twerekeire. Komishoni ya IEBC nĩ kũmithĩtie kũnyitwo gwa atatũ acio ikiuga no kũhahithio marahahithagio gũtarĩ gĩtũmi, kuona mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ĩyo nĩ arahũrĩte thimũ na gwĩkĩra mũkonde atĩ atatũ acio matirarĩ ekũĩrwo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati yugĩte atĩ kambuni ya Smartmatic International BV nĩyo yaheirwo kandarathi harĩ ũtungata wa mĩtambo ĩrĩa kahũthĩka gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na ũguo andũ acio marakuĩte indo iretereirwo. Ona kũrĩ ũguo kũratuĩka atatũ acio maranyitirwo na mũrigo wa maratathi ma gĩthurano mĩhuko-inĩ yao kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũratũmire mecukĩrwo nĩ maobitha a borithi na gũikio ngono. Wakerĩ, ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte atĩ matiramenyithĩtio kũrĩ na andũ ta acio maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩrĩa kĩratũmire maikie ngono nĩ ũndũ indo icio itiraumagaritio nĩ maobitha a IEBC, na kũringana na mĩtaratara na mĩbango ya IEBC, borithi nĩo maumagaragia indo cia gĩthurano. Oho, ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya borithi yugĩte mũndũ ũmwe nĩwe maraikirie ngono akuĩte maratathi mohanie na rĩu nĩ arĩkĩtie kũrekererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.